Kĩharo-inĩ kĩa Wakĩriogo Kĩbĩbĩri nĩkuo ikundi ici cia arĩmi kuma icigo cia Kĩbĩbĩri, Ndaragwa na Kĩnangobu iragomanĩte kwamũkĩra ũteithio rungu rwa tabarĩra ĩno ĩrĩa ĩrakinyanĩrio na ũteithio kuma kũrĩ bengi ya thĩ. Ikundi ici 72 iracagũrĩtwo thutha wa gũkorwo nĩcio irandĩkĩte mĩtaratara mĩega mũno ya kuonania ũrĩa makũhũthĩra mbeca ici gũkinyanĩria ũrĩmi kuma harĩ ikundi 300 iria ciraikĩtie mahoya ma kũheo kĩgĩna gĩkĩ. Tuna farmers zaidi ya 1000 ambao wamefika hapa. Kuna groups zaidi ya 72 ambao hivi leo tumewapatia pesa taslimu milioni 60. Ikundi ici rĩu ikũhũthĩra kĩgĩna gĩkĩ gũkinyanĩria ũrĩmi wa indo itiganĩte ta waru, minji o hamwe na kũrĩithia ng'ombe na thamaki na oho gwetha thoko cia magetha mao. Akĩranĩra gũthiĩ na mbere kũnyitĩrĩra rũhonge rwa ũrĩmi, Gavana Kimemia nĩ orĩtie arĩmi gũthiĩ na mbere kũmba ikundi nĩguo mateithĩke, akiuga ũyũ nĩ mũrurumo wa mbere wa kũrekereria kĩgĩna gĩkĩ na ikundi makĩria no cigũthiĩ na mbere kũgunĩka. Kwĩ mbeca ingĩ nyingĩ cikũheanwo, kwĩ group 300 mara apply-ire, nĩ tũgũthura ingĩ nyingĩ 72, nyingĩ tũkĩoya haha no tũmane milioni 60 kana 100 na mathiĩ magĩtũngie nacio group ingĩ. Tũngĩthiĩ ũguo county ĩno o maita maita twacemania tũkaheana mbeca, tũkaheana mbeca, andũ magathiĩ magĩtũngia nacio, no ngĩigua ũru andũ aitũ. Kaunti ya Nyandarua nĩ ĩmwe ya kaunti 24 bũrũri-inĩ iria irarutithania wĩra na thirikari nene na bengi ya thĩ gũkinyanĩria tabarĩra ĩno ĩrĩa ĩretwo Climate Smart Agriculture, na hamwe na kũhe arĩmi mbeca no megũkorwo magĩka maũndũ ma gũtigĩrĩra kũrĩ na maĩ ma kũrĩma ta kwenja ndemu, gũthondeka iria ciĩkuo na kwenja ndobori, na oho gũthuthuria mĩrimũ na kũheana njanjo cia mahiũ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Pongeza pale kina mama.